Thank you very much. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngeithi cia wendo wa Ngai. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwerũ wa kĩrathimo. Ona andũ manogete mũno tondũ andũ nĩ maranoga mũno thikũ ici wa mũhĩhu nĩ ũndũ wa thabarĩ nyingĩ, meciria maingĩ, mathĩna kũingĩha, ciana nĩ irathoma, maũndũ noguo makĩritũhire. Andũ mararaga magĩthiĩ ũtukũ na mũthenya. Ona ithuĩ tũtiagĩkinya. Na tũkinya nĩwe wacũnga. Hai. Kinya nĩ wacoka nĩ ndauga niĩ tondũ nĩ ndĩ na sterling reke gathuri gakomeni reke reke ndĩganĩgie bara. Ĩĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 32. Kwanja nona rĩu nona rĩu tũ matanya twaringĩrĩra nĩgetha Matanya. Nona twaringĩrĩra nĩgetha tũke tũke tumĩre harĩa na rumoro. Hau ĩmwe gakorogeconi nĩko gagũkĩrithia. Matanya rĩu niĩ na kũu ndikũĩ nĩwe ũranyonagia. Nona rumoro nĩ ngĩkũĩ gũkĩgerera. Maũndũ maya mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai. Thabarĩ icio ciothe niĩ ona ndirĩ ndathiĩ rĩngĩ thabarĩ cia wa mũhĩhu kũrĩa thiaga kũruta magongona. No harĩa mũndũ augaga reke thi ndĩmenyere. Reke ndĩmume Na thutha. na tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, mũthuri ũyũ arakĩhũrĩra thimũ aranjĩra nĩ ekwenda ndĩmũtware kũndũ gwĩtagwo Matanya. Niĩ kũu ndikũĩ. No Matanya nĩ ndamũgeithia na Ngai amũrathime na njĩra nene. Na inyuĩ mwĩtĩkagĩra ũguo mũthuri ũyũ ekaga. Ĩĩ, niĩ njũĩ nĩ muonete change kuma last year, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ nyonete change nene mũno. Na no njokerie ngatho athuri meho maranyitanĩte na mũthuri wa kũrĩa Moro Elbagon handũ hetagwo Kamwaũra na bamĩrĩ yake. Nĩ merĩga gũtũgũrĩra mbũri twĩna mũthuri ũyũ tũkĩrĩa thigũkũ harĩa athuri manyitanĩte magĩtũgũrĩra mbũri. Ngai aririkane andũ acio na Ngai njĩra nene. Amũrathime mũno na njĩra nene mũno, na njĩra nene, na njĩra nene, ndauga na njĩra nene. Ĩĩ, athuri meho arata a wa mũhĩhu a kũrĩa Naroko. Bahasha yanyu nĩ yakinyire mũthuri ũyũ na o ũguo mwamwĩrĩte yakinya anyenyũrĩre kĩndũ nĩ anyenyũrĩire o thũri akinyĩrire mũno muge ndĩmũrie mũgĩte nyenyũrĩre ũkĩ ũguo niĩ okire ndenyũrĩirwo nokĩo. Yarĩ thii ya mũgongoni. Ĩĩ, na tondũ maũndũ macio actually ndarĩrĩire kothi yake. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndeciria ngwete ũguo officially. Nĩ wega kũgweta. Ĩĩ, tondũ nĩ wega. Kwĩna athuri angĩ arata a kũrĩa Gĩtarĩ kũndũ gwĩtagwo Karara. Ĩĩ, ona inyuĩ mbũri yanyu nĩ yakinyire thigũkũ, nĩ twarire wega mũno na njĩra ya kĩrathimo. Acio kwanja magũrire mbũri maita merĩ, makiuga ĩmwe nĩ ya Wamũhĩhu na ĩyo ĩngĩ nĩ ya Daniel Kambũri na bamĩrĩ yake. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai amũrathime na njĩra nene na njĩra ya magegania. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka na no njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa topic ĩrĩa twaririe last time. Ĩĩ, twaririe ũhoro wa ciana iria cirahũrithanio na aciari na ndionire ihinda rĩa gũ-conclude ũndũ ũcio. Na tondũ Saitoti ndakĩrĩ na thirĩ atĩ ona ndamũikaria agĩkaria, no nyende njarie hanini kana nyambe nengere wa mũhĩhu ageithanie. Wona arĩkia kũgeithania rĩ, anengere rũa kidogo. Ĩni, karibu sana. Niĩ ngumo na ũci nĩ cia Jehova. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩwe mũtũhei wa muoyo. Rĩrĩa twaciarirwo kũrĩ aingĩ twaciaranĩirwo, amwe matirĩ ho, ona kũrĩ megũthikwo ũmũthĩ, no ithuĩ no tha cia Ngai tũmĩtũkinya haha na nĩ tũgũikaraga matukũ maingĩ, tondũ Ngai ũcio nĩcio kĩrĩa gĩtũhe ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũngĩruta magongona nĩgetha tũikarange, tondũ andũ makuaga nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kũruta magongona nĩgetha mahote kwĩrigĩrĩria na gĩkuũ, tondũ nĩ kũrĩ nginya igongona rĩa kũrũgamia gĩkuũ. Njĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu na nĩ ngenete nĩ tondũ wa nĩkĩo kĩigaga nĩ pulpit ĩmwe nginyĩte mũno. Ndutĩte magongona makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ na nĩkĩo kĩigaga rĩu ndĩrathiĩ mwaka wa kerĩ na nĩ nyonete change. Nĩ wega nĩ tondũ waku we ũhũragĩra thimũ, Ngai akũrathime we tũrutĩte tũrutaga magongona kwanyu. Kambũri ihinda rĩu tũrakoretwo kuo nĩ ndĩrakoretwo ndĩ busy mũno nginya he hĩndĩ no ngore he hĩndĩ hakinyire ndĩrahoria thimũ thikũ 2 ndauga reke nyambe horie thimũ nyambe relax na ngĩe na time yakwa na my family, na ndĩrakena mũno tondũ Ngai nĩ atuonekanĩire na nĩ turutĩte magongona na njĩra nguhĩ mũno na njĩra nene mũno na Ngai ageka maũndũ manene na andũ manjĩtie kũgĩa thi na kũhĩga na kũmenya ũhoro wa magongona tondũ mĩciĩ itũ nĩ gũthira ĩthiĩte gũthira, no Ngai nĩ tũrambĩra kũmambararia. Ngwenda ũkomenti, ũkwenda ũkomenti nĩgetha tũingĩre agenda. Tũingĩre gĩthomo-inĩ. Ngwendaga kwaria ũhoro wa ciana iria cimenithanagio na aciari. Ĩĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona angĩkorwo maitũguo athũcaga mbũgũ enjaga, ũcio nĩ nyũkwa. Mamu wanyu ona angĩkorwo amũrumaga ũtukũ na mũthenya, kiugaga mũgakuĩra njĩra ta ngondi. Ũcio nĩ mamu wanyu. Ĩĩ, baba wanyu ona angĩkorwo anyuaga akurumage na ciana iria ingĩ kana na ihĩĩ bara, ũcio nĩ Na thoguo. Ndagatiga gwĩtwo thoguo. Na ndarĩ hĩndĩ agatiga gwĩtwo thoguo. Ĩĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomeirwo maandĩko nĩ wa mũhĩhu agĩtwĩra atĩ thĩinĩ wa Efeso atĩ na inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu. Rĩgĩũka kũrĩ kĩ harĩa twerirwo atĩrĩrĩ, ona inyuĩ aciari rĩ, mwendage ciana cianyu na mũrutage ũhoro, mũmarutage ũhoro mũtarĩ na kĩnyiria, marutagei ũhoro na na ũhoreri. Githĩ tiguo? Yeah. Ũguo rĩ, ona korwo mamu wanyu no amũmene, ona kana no amũmene, ona kana no amũrume, nĩwe wamũkuire, na ndeo yake na mũkĩonga nyondo icio ciake. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kũrĩa makoranĩria na Ngai. Ona korwo mami no anume thaa ici kana baba anume, na niĩ nĩ ndĩmwathĩkagĩra. Ĩĩ, niĩ kĩrĩa gĩtũmaga anume niĩ ndiũĩ. Ĩĩ, no korwo nĩwe ũtarutĩte mbũri fulani. Niĩ ũguo no korwo guka nĩ augaga. Ĩĩ, niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩmĩra maũndũ maya tondũ nĩ ng'imarire, rĩu nĩ njũhĩgire. No wĩ Menye ho. atĩrĩrĩ, mami anumaga nĩkĩ? Na nĩwe ũgũtigĩrwo Ĩĩ, acio nĩkĩ angĩ gĩtũmaga mehere. baba atũrume? Ĩĩ, no ndũngĩũka ũreherwo ndũmĩrĩri nĩ mũnabii, ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Nĩwona niĩ ona mũraika angiuma igũrũ we mwenyewe kĩanjĩre Danieli wa nyina wa Danieli, ĩ mamu wanyu nĩwe ũtũmaga ũthĩne. Ũngĩmũteng'era baka- Ingĩmũria niĩ nawe angĩkorwo rĩ, nĩ kũmbũka. niĩ nawe nĩ waciarĩtwo twaciarĩtwo nĩ mami. Ũngĩũka ona ũngĩũka kũhũrithanio nĩ mũndũ atĩ atĩ nĩ mũnabii wa Ngai oka gũkĩra mamu wanyu nĩwe ũmũrĩaga ndatũrĩe akĩrĩ we watũciarire. He mũndũ watũrĩte atĩrĩrĩ gwitũ tũcemanĩtie nĩ kũmũhenia mũhenagia rĩu nĩ baba twaroranire ithuothe ciana cia nyina ũmwe. Baba wanyu nĩwe mũhenagia? Atĩ baba nĩwe ũtũhenagia. Hĩndĩ ĩyo baba akoretwo athiĩ kũmatua, ndamwĩrire nĩwona we, niĩ baba ona angĩnjĩra rĩu maya mai nĩmo ndĩrenda tũkarange tũrĩe no kũrĩa ingĩrĩa. Nginya ũmũthĩ ũyũ augire ndamũruma na tũtirĩ twendana na tũtirĩ twaiguana. Ona ndũgũ ĩyo cirũ Tondũ we ndwagĩrĩirwo gũka kũnjĩra baba witũ nĩ ahenagia. Ndwagĩrĩirwo gũka kũnjĩra mami witũ nĩ ahenagia. Andũ nĩ matĩĩ aciari. O ũrĩa aciari mahana. Nĩ ithuĩ twĩho nĩgetha rĩu tũmarũnge harĩa harĩa baba atamenyire. Nĩ ũranyita? O ta ũrĩa ũranyita angĩmenya maũndũ mothe. Maina wakwa oka he tũmaũndũ akamenya baba atamenyete. Nĩ tũrũngane generation to generation. Tondũ rĩu niĩ na niĩ ndagĩkorwo baba ahũre na niĩ njũke hũre mũrũ wakwa nake mũrũ wakwa akahũra wake tũtiraka. Ũguo kĩrĩra kĩu niĩ nĩ kĩandeithirie mũno tondũ ciana nyingĩ nĩ irumĩtwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa kũreherwo ndũmĩrĩri cia maheni nĩ andũ acio meĩtaga anabii a maheni. Ũrakora mwana aroka akahũrithanio na nyina, mũtumia aroka akahũrithanio na mũthuri wake atĩ nĩ ndũmĩrĩri. Ũgakoraga ciana cia nyina ũmwe nĩ ciamenithanirio. Na nĩ wega mũno andũ ta aya magakoragwo kuo awa mũhĩhu nĩgetha ndũmĩrĩri ta ĩyo ĩgoka ĩkaigĩrwo haha metha igũrũ. Ona nĩ maandĩko maugaga mbũgũ nĩ citwo rũa-inĩ, woni ume kwĩ Ngai. Na nĩ ma hĩndĩ ĩyo tũraria ũguo nawe nĩ ũramenya kĩrĩa gĩatũmire mũmenane na mamu wanyu nĩ mũndũ wokire agĩkwĩra ona nona nona. Ĩĩ, na andũ aingĩ arĩa mahũrithanagio na manyina nĩ andũ arĩa matakoragwo hakuhĩ na manyina mao. Rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora kawĩra gaku nĩ gathũkire na nĩ ihinda rĩkinyaga rĩa wĩra rĩa gũthũka, ũkeragwo nĩ mamu wanyu wagũthũkĩirie. Andũ nĩ mahe aciari gĩtĩo tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na aciari. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ andũ angĩ biũ mena aciari no mararaga makĩrĩra ũtukũ na mũthenya nĩ ũrĩa mendire aciari ao no nĩ maragio nĩ mathĩna ma mĩĩrĩ. Ũgakoraga kũrĩ andũ angĩ marĩraga ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ aciari ao nĩ mahurũkire. Mũndũ oragia narĩ korwo eho atĩ ũrakora rĩrĩa Ngai aratũrathima nĩguo aciari acio mathiĩ. Ũrakora rĩrĩa Ngai aratũrathima nĩguo maitũ aragio nĩ mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩna indo ciaku na we mamu wanyu no mũgima ndarĩ handũ na baba wanyu no mũgima no he ciugo tugaga hana wa mũhĩhu ona ũngĩhoya ũturie maru ũcũnũke maru ũcũnũke nginya ini ndagakinyia mĩaka 200 gũkũ thĩ no agathiĩ na nĩ ũkaririkanaga ciugo ici tũkwĩraga. Ũguo aciari maheo gĩtĩo. Thank you. Topic ĩyo twarĩ nayo last time nĩ ngũririkana nĩ hũrirwo thimũ mũno through that topic na nĩ thiĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno through topic ĩyo kũruta magongona kambũri ta reke ngwĩre kũhonoka nĩ tũhonokete. Na kũhonoka ti gũkĩga. Ũngĩthoma ibuku rĩa Hosea 9, Hosea 9 nĩ arĩtie ũhoro wa anabii. Nĩ kuga atĩrĩ, nganga mũnabii nĩ mũkĩgu, anga mũndũ ũrĩ na roho eno, mũndũ ũrĩa wĩna roho nĩ agĩte wĩna nĩ agĩte ũmenyo. Ta reke ngwĩre, yaikũrũka hau 9 kauga atĩrĩrĩ, nao anabii aya rĩ, tũthome, tũthome, hingũra Hosea 9 kĩrĩ haha. Nĩgetha ũmenye we mũnabii ũcio ũngĩtuĩka atĩa mũndũ nĩoka gũkwĩra mamu wanyu ti mwega. Ta imagine. Atĩ nĩ mamu wanyu ũkoragaga. Ta imagine. Weka ũtarĩ na mũtwe mwega. Ii. We ndũrona we wĩna mũkwĩri-rĩ, inyuĩ rĩ mũkĩrĩ a gwa caitani. Mũkĩrĩtwo mũgatoma ta mai manyu. Ona mũgũrũ gũkua. Mũgatoma ta mai manyu. Surely both of you better you die, tondũ mũrenda kũraga mũciari ũyũ tene. No no amenya rĩu, imagine ũkĩrwo mũndũ agĩkwĩra atĩ mamu wanyu nĩwe Hosea. Ona angĩkorwo nĩwe wathũkĩirie wĩra, tiga gũka kũnjĩra niĩ. Mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Kwanja mamu wa mũndũ mana nĩguo akorwo e mwega meni. Tũthomere Hosea, tũthomere Hosea, tũthomere. Aria tu, Hosea, aria tu. Hosea, Hosea 9, 9 wanjĩrĩrie. Ĩno 9. 7. 7. Ĩĩ. 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, matukũ ma kũherithio nĩ makinyĩte, namo matukũ ma kũrĩhania nĩ moku. Isiraeli nĩ aramenya ũguo. Anga mũnabii nĩ mũkĩgu, nake mũndũ ũrĩa wĩna roho nĩ mũgũrũki? Nĩ tondũ wa ũingĩ wa waganu waku, na tondũ ũthũ nĩ mũnene. Efiraimu rĩ, arĩ mũrangĩri hamwe na Ngai wakwa. Na ha ũhoro wa mũnabii rĩ, njĩra ciake ciothe ihana ta gĩkerenge kĩa mũtegi, ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wake no ũthũ kũrĩ. Nĩ ndakĩandĩka ĩthuĩ wathoma. Nĩ ndathoma. Ndũmonio nĩgetha matikone tarĩ karatathi tũkwandĩkĩte kangĩ extra. Ona Monero Bibilia ĩrĩa. tongĩkorwo ndĩ na ciugo mũno. Mũnabii ũyũ rĩ, aingĩrio thũ harĩa mbere biũ nĩ erwo atĩrĩrĩ, anga nĩ mũkĩgu, ti mũkĩgu, nowe agarũrũka rĩ, ahũrithania andũ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũrũmĩrĩri wa programu ĩno, mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũhoera akwĩre nĩ ng'ania, tiga atĩ akwĩre nĩ mamu wanyu kana nĩ your brother kano, ona angĩgakwĩra nĩ Kariũki, ona angĩgakorwo mũndũ ũrĩa ũkũrĩaga etagwo Waithĩra, mũndũ ũcio ndarĩ na Ngai, nĩ mũhũrithania. Mũndũ ũcio nĩ akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndona mbogo yaku, kana nĩ ndona njata yaku, kana maũndũ maku maikarĩte ũũ, kana ndũmĩtwo ngwĩre ũũ, ndũkagere njĩra ĩno. Ũndũ wa njĩra nĩ Waithĩra, ngome na Waithĩra. Ĩĩ, yes, wanjĩra kũrĩa nĩ Waithĩra rĩ. Ĩyo nĩ mbara. Wanjĩra nĩ tata ũrĩa witũ wana gũkũ kĩmahũrĩrĩ, ndikathi gwa tata rĩngĩ na ndikamwarĩria. Watũmenithania nĩkĩ ko ũtangĩtũteithia ũrĩa tũngĩendana na tata ũcio ũreka ũguo ĩ, ũrĩa tũngĩmũrutĩra igongona ĩ, agarũrũke ĩ, atuĩke mwega ĩ, atũrathime twena kĩrathimo gitũ. Kambũri andũ rĩrĩa maregire igongona rĩ, matuĩkire thũ cia thĩ ĩno. Na tũgĩthoma nawe biũ tũkiuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ciugo iria twĩragwo cia kũrathima. Aciari aitũ nĩ magĩte ciugo cia gũtũrathima tondũ tũtirĩ ũndũ mwega tũramathugundĩra. Ithuĩ tũramanina. Ithuĩ tũramanina. Mburatho, twĩna aciari aingĩ mũno akuũ moragĩtwo nĩ ciana. Kai Mwathani. Na ti na ithanwa na ti gwĩkĩrwo thumu. Stress, stress, mũndũ ũcio akaheo stress, akaheo stress, akaheo stress. Jusufu rĩ, ndagire tũrĩ mũciĩ ũtarĩ Juthufu. Juthufu rĩrĩa atuire gũkua rĩ, tondũ ona Jusufu rĩ, ekire maũndũ maya mao mothe agĩteithia andũ ao na agĩteithia bũrũri ũrĩa athire, ũrĩa arĩ prime minister kuo, no nĩwe wakuire mbere ya andũ ao na akuĩra ũgeni-inĩ. No akiuga andũ acio, mũtikanatiga mahĩndĩ maya makwa gũkũ. Andũ acio rĩ, nĩ marejectĩte Jusufu, no nĩ makuire mahĩndĩ make. No ririkane Jusufu nĩ arĩ na ciana, athiĩ nĩ ahikanirie na akĩgĩa na family. No rĩu we rĩ, na Jusufu akua rĩ, ta thikĩrĩria ngwĩre, kĩrĩa kĩarĩ gĩa gũte rĩ, nĩ gĩgatuĩka gĩa kwendwo. Brother cia Jusufu mendaga kũmũraga, na tondũ Ngai nĩ amenyete Jusufu no rĩ, akĩmarehere agũri, akĩmacenjia hakiri meciria, tondũ nĩ endaga akau agatuĩka kĩndũ nĩgetha ũrathi ũrĩa iroto iria arotete ihinge. Na nĩkĩo njĩraga andũ, wana warota kĩroto wenda gũtaũrĩrwo, hũra thimũ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa kĩroto gĩaku kĩroiga. Athiĩ akua rĩ, brother cia Jusufu rĩ, itiamenire ciana cia mũrũ wa ithe kana cia mũrũ wa nyina, cia brother yao, matiamamenire. Mamendire na magĩũka nao na makĩmagaĩra ũtonga ũrĩa matigĩirwo nĩ ithe na ũrĩa matigĩirwo nĩ gukoe wa ciana ici. Nĩtũratwarana? No thaa ici ũmũthĩ, kambũri, your brother arapass, mũkara mũkingata, mũka mũkĩmwĩtaga mũmaraya. Twĩna Atumia aingĩ kambũri arathiĩ kũgĩra mũrũme kũrĩa arakuire Nairobi, akamũgĩra mocarĩ nĩgetha akamũthike kwao Mũrang'a. Surely mũtumia ũcio agĩcoka nyũmba akora gũtirĩ kĩndũ. Aikia maitho akona burana, burana yake ĩkĩrĩtwo nĩ sister ya mũrũme. Igoti jacket ya mũrũme ĩrĩa yaretha ĩkĩrĩtwo nĩ mũrũ wa nyina. Maingĩrire nginya bedroom yake gũtarĩ matarĩ kuo. Magakua nginya certificate cia ũhiki, megũthiĩ gwĩka atĩa nacio na ti wao? Rũni. Certificate ya ũhiki ndĩkombaga rũni nĩ mũigu. Ona ti itũ ene Ona tangĩgũteithia. itũ ene ndĩngĩgũteithia. Atakĩrĩ we ĩni. Nĩwanyita rĩu? Ta thikĩrĩria. Mũtumia ũcio agathinĩkanio na nĩwe ũkuĩte rĩu, nĩwe wakua kĩrathimo kĩa mũrũ wa nyũkwa, nĩ mwamũthinĩkania na mwaingata ciana icio. Kana kau rĩrĩa kararĩra, mana nyina nĩ arahandĩte irigũ gĩcagi. Marigũ mendagio hĩndĩ ya macakaya. Mũtumia ataraka hĩndĩ ya gũikũrũka kĩanda kana akombata mũgũnda nĩ gĩkuũ kĩa mũrũme nĩ gũthikĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩyo gakĩrwa nyina ciro ta tũhe TV ĩrĩa ĩhanĩra kũrĩa ngania nake ngamenda ohora ndĩona ndĩramenya ũrĩa areka, she's not normal. Kwa nyina ciro ta tũhe kibikibi ngathiĩ gatahe maĩ ũguo kibikibi agabatara yathiĩ akamĩonaga ĩrũgamĩte cĩndi-inĩ ĩgĩtega no Ĩkagambĩra tarara kwene. Ĩ kwene ĩkamba tarara kwene. Mũtumia ũcio agathinĩkanio nake Ngai akorwo he kĩndũ, na Bibilia nĩ yugaga akorwo he kĩndũ Ngai endete nĩ atumia a ndigwa. Mũnyariri mũtumia wa ndigwa oyaga mwaki agekĩra thani aũrĩae na gĩciko ũguo. Nĩ tondũ kĩ? Ta mũmenye atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ thakame ya mũrũ wa nyũkwa, ciana ici nĩ thakame ya mwarĩ wa nyũkwa. Na mũgũnda ũrĩa mũrenda mũtigĩrwo rĩ, hatirĩ mũgũnda ũkoragwo ũkĩenda gũtigĩrwo gũ surprise. Nĩ kaburi gakuĩtagia kana ihenya. Na ũngĩona mbara ta icio igũka rĩ, niĩ no nyende gwetha mũthuri waku ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ĩ mũthee, mũgũnda ũyũ waku warĩ kũgũra kana warĩ igai? Tondũ metĩkĩtie mĩgũnda ya igai ndĩrutagĩrwo igongona. Aje niĩ ndahetwo nĩ baba witũ, akũhe rĩ, nĩ waũrutĩire igongona? Ũĩ baba wanyu akinyĩte makinya marĩkũ? Ũĩ ekĩite tĩri ũcio, ekĩire tĩri ũcio waku atĩa? Na maũndũ mangĩ ndangĩkwĩra. Hĩndĩ akoretwo akomete na kĩmanda mũkuu atanainũka rĩ, nĩ akwĩrire ũguo? Na ciana icio ciatigirwo itũra irĩragĩra Ngai. Nĩ akwĩrĩte kana hau nĩ hathikĩtwo kana ka sister yake gakuĩte ge kanini, hau nĩ harĩ ngomi ĩkomete. Nĩkĩo ũthiaga wona waheo mũgũnda nĩ mũciari, ũkamũhe kĩheo, ũgacoka mũgũnda ũyũ wena ũyũ waku ũkaũrutĩra igongona, tũgathecera ngoima na ngũ surprise kambũri, ngũteithie kambũri kũrĩ andũ he kiugo uga uga waigua atĩrĩ, na nĩ kĩangenia mũno mbũgũ ĩyo nĩ wega nĩ kũndirikania tondũ nĩ ngĩora. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa family ũmwe atũrĩte anyitĩte irathimo na kũhingĩrĩria njĩra cia andũ arĩa angĩ a othe. Kuga nĩ mũkũnjĩtĩkia, mũndũ ũcio angĩ othe nĩ metĩkĩrĩte kũruta igongona, no ko maũndũ mau nĩ ma ngoma, mau nĩ macaitũ nĩ ndingĩmenda niĩ. Kanitha witũ nĩ ũregete. Rorai, rorai ũrĩa nĩkĩo macaka macaka 5 ĩmwe arauga, rorai maũndũ maya matũkorete. Ũgũkinyĩra arĩa angĩ kĩũra kana kahiũ. Mũciari ũmwe na nĩ arĩtĩkĩrĩte mũrute igongona ehere, gap nĩ yanjia kũneneha na uma we wiki kana marĩa mũnyitanĩte na your sister ũmwe kana sister igĩrĩ kana brother igĩrĩ. Noguo maũndũ maramũritũhĩra. Athiĩ mũciari ehera, gacĩra rĩngĩ nĩ kahingũkaga ga gĩkuũ. Mũtaikarangĩte, ũcio ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru. Mũtaikarangĩte, ũcio mwana wa brother yaku. Mũtaikarangĩte, no ngwĩre ũũ, ũngĩkona mũciĩ wĩna mũndũ wĩna wathe, ũngĩkona mũciĩ wona your brother nĩ agũrũka, icio nĩ ngomi icio cianjia kwarahũka. Ũngĩkona mwarĩ wa nyũkwa nĩ agũrũka, ĩ nĩ ũĩ nginya ndigano cia mĩciĩ, divorce ici wona na separation na kĩ na mĩciĩ kũ break, ti ũngai ona ndwarĩ ũndũ wa nginya wa mũgĩkũyũ. Maũndũ ma mũciĩ. Mau nĩ maũndũ ma kwanyu. Gũkĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa Nyambura rĩtakĩhikaga, ona tata mũrĩ tu Nyambura atakĩhikire, ona cũcũ ũguo gũthigacana ũguo matakĩhikaga. Ũgakora kwĩ rĩtwa, ũgakora kana wa maitha ahũranaga na arũme ta Hutu na Tusi. Marũaga na arũme aikagia mateke ta bunda. Maigũrũ mahana makobi. Ĩni, araikia ũguo, aikia ũguo nginya mbaike ĩgatarũka. Ekĩraga kĩnyatha. Na we na ena gĩtambaya gĩa kanitha gĩa kĩama ndikuga nĩ kĩrĩkũ. Akĩrĩ mũrũmĩrĩri biũ arĩa mbere wa kanitha. Atua kũhũra ndara mahũra mĩgũthaga tegũtarũka. Na atua kũruta wĩira ona no ruta wĩira tu mũhunjia uge nĩ tũinũke kĩhunjio kĩu nĩ kĩaigana tikuongererwo kĩngĩ. Ndĩrera mwathani ahithe njegeke-inĩ yake. O harĩa thũ ciakwa itangĩnginyĩra. Maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire. Na mahinda-inĩ mangĩ ndĩreciragia. Atĩ Ngai oete irĩma ciothe agaciaragia nĩgatuĩka rũriĩ. Maheni. Ndĩrarora ũguo ngona kilomita 200 Ngai. Ũrona haha. Atĩ irĩma ciothe na mĩkuru nĩ njeheru. Mũthomi mũgĩ. Mũthomi mũgĩ kiumaga mbũri keremia. Ĩĩ. Ũgĩkinya stage nĩ mateke. Agĩkinya mũciĩ. Mũrũme arahũrwo iteke wacemania nake rũciũ. Mũrũme nĩwe ũraga. Na kwanja hĩndĩ ĩyo na gũthũkia mũno hũraga mũrũme we akiugaga mbu. Andũ moka makoria mũrũme nĩkĩ ũroria mama. Ũka haha. Kahũrwo mbara yake. Na wathiĩ borithi atĩ nĩwahũrwo nĩ mama thigari akoria. Ona ndũthiaga nĩ gũconoka. Na mega na mama na mwana mũke kweli. Na we mũtumia ũyũ nĩ ũmũhũrĩte ũkĩrona nĩ Land Rover igĩrĩ ciĩkĩrĩte nginya ngũbia cia riot. Rĩu maũndũ macio nĩ maũndũ ma. One warora ũkona atĩrĩrĩ haha nĩ roho waragia brother ta wĩyũrie atĩrĩrĩ kũrĩa wahikire rĩ brother cia mũthuri guo rĩ no ũmwe mũtigaru matikuĩte nĩ ũkũrũ na makua tũkuo bane bane eh, ona waku rĩ nĩ erega gwĩtwo na akorwo ndakuĩte rĩu nĩwe next ũgũikara wĩ rĩndĩ kũrĩa wahikire rĩ he rĩtwa he rĩtwa mũirĩtu ũcio no nginya aciarĩre mũciĩ he rĩtwa rĩtahikanagia he rĩhikanagia rĩkĩo mũno kũhikania gĩteaga ukaigua mũtumia akora kai niĩ kũrĩa hikĩte brother ya mũthuri wakwa niĩ ũyũ nĩ mwaka wa mũgwanja kũu na brother ya mũthuri wakwa rĩ na nĩwe mũnini ũkĩra mũthuri wakwa rĩ atete atete atumia kenda nĩwanyita kũhana tarĩ mũnanda ũrĩa ng'ombe tũrakagwa mũnanda ĩgathiĩ rĩu atumia mokaga mũkagwa mũnanda makaroka gũthiĩ Mũthee nĩwe mũnanda. Ĩĩ nĩwe deep cattle deep nĩ tondũ he kĩgongona gĩ gũkũ kĩaragia na nĩ gũkũmomorwo gĩkamomorwo we kumĩra wahikirie mũtumia ũyũ rĩ rora maũndũ marĩa magũkorete tondũ kũrĩ roho aumire naguo kwao akĩũrehere na rĩrĩa mwakomanirie nake rĩ mwatuĩkire mwĩrĩ ũmwe tiguo bibilia yugaga rĩu maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wĩkaga rĩ ũyũ nĩ wagwatirie ũyũ maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ nĩ magwatirie ũrĩa ũguo maũndũ ma kwanyu rĩ nĩ twamoire maũndũ ma gwitũ ma gwitũ rĩ nĩ mwamoire na tũgĩcoka tũgĩkĩũrĩra kũrĩa tũkĩũragĩra twehia augire tũragĩra kũ twaiya mbembe cia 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 mũthee mboco cia mũthee gĩcagi tuoka Rĩu ũgoka ũkahonoka na ũkerira. Na ũkaumbũra Jesu nĩ mwathani. kũu macio nĩ maheni ta marĩa mangĩ macio nĩ maheni ta mangĩ marutagwo nĩ tũthuri tũngĩ twĩho tũkũrũ mũno ũndũ ũyũ ũkarora tũthuri kau gerĩtwo gathome Bible kanitha-inĩ ona nĩ inyuĩ mũthomaga tiwe ithomo rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ watherenja wa ibethio agokĩra na mĩwani yoetwo hana mũbira wa thuruarĩ na mwani ĩyo ũtungu ũguo nĩ ndungu ũkĩra gĩcicio kĩa ngari ĩgacoka ĩkĩrwo haha ũũ koya bibilia atĩ niĩ nĩ niĩ mwaigua ndetwo ũguo ona gĩtiracokera rĩtwa ndacemania na mwathani mwaka wa 1929 agĩthiĩ ngiuma gũtwara ng'ombe kwa ndume hau no hangenagia tondũ nĩ ndirikanaga ndathiĩte mũrĩmo ũrĩa kwa watherenja ngĩkora ndume yake ĩkĩhaicĩrĩrwo mau ngĩonaga ũũ ndĩrĩ kuo ndĩrĩ kuo Oh, ndĩarĩ kuo. ĩĩ ndĩrĩ kuo ngĩringĩrĩra nginya nginya kwa mbaikũ ngĩthiĩ ngĩheo ngĩkora ndume yake ĩkĩrũgĩrwo rĩa mbere mwathani akumio ngĩonaga na maitho maya maya ndaonire ũũ yarũgĩra ũũ na maitho matatũ ngĩhũra ng'ombe yakwa ngĩinũkia na nĩ tũgũthoma ithoma rĩa mbere nake jethu akiuma makende makende makondo makendonia makendonia makondo ngunia akorwo makondo ngunia Gĩcũngũ inyuĩ mũkũrĩkia Makedonia one ũguo, one ũguo, acoka kuga atĩrĩrĩ, kone hũgũra kuga atĩrĩrĩ, Mati. Wa mũrĩithi wĩna maitho marĩa maku ma gũthoma. Ũcio akaruta bagi-inĩ ĩyo ĩkoragwo ya rũa, mondo ĩyo ya rũa, akaruta mwani ĩyo ĩyohetwo na mũbira ũta yani yothe yohetwo na mĩbira ya thuruarĩ nĩgetha ĩgucĩke haha ĩhote kũnyita haha, na mwani ĩyo frame yayo rĩ, frame yayo nĩ ta ya gũcinwo na nĩ ta ya gũcinwo na ngiriru. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, nĩo athuri aya rĩ, nĩo ũrakora mũthuri ena mĩaka 89 na ndarĩ agaya mũgũnda. Kũgaya kũrĩa agaĩte rĩ, ũrakora mwanake ũmwe ena mbia no ahote gwaka mũciĩ mwega, no ndangĩaka nyũmba tondũ ndoĩ mũgũnda wagaywo mũciĩ wake ũkagera ha. Ũguo we ara prefer akagũra ke handũ agaka, no kwao mũciĩ rĩ, ndaraka. Tondũ mũgũnda ndũrĩ wagaywo. Mũgũnda ndũrĩ wagaywo. No mũthuri ũyũ tũngĩrora on the other hand ena raiti, kĩrĩa kĩmũhĩngĩcaga nĩ harĩa ahonokire agĩtigana na njohi ya mũratina, to mũthuri ũyũ rĩ, ndarĩ akinya iro, iro marũngo-inĩ, ndarĩ akinya rĩrĩ, nongori-inĩ ya kĩgwa. Ndakwĩrire tũrĩ kambũri, njohi ya mũratina rĩ, nĩwe ĩrathimaga. Ona ũngĩgathiĩ kũracia gwaku ndũkanatige njohi ya mũratina, ona ũngĩgoka kũracĩrio ũkĩendia mwarĩguo ndũkanatige, gũtikanage njohi ya mũratina. Ke ngũthomithie, ndakwĩra njohi ya mũratina ĩkoragwo na nongori inya. Nongori ya mbere nĩ maĩ. Maĩ nĩ muoyo, maĩ nĩ ũtheru, na nĩkĩo metagwo maĩ, na nĩkĩo maĩ matarĩ rangi. Nongori ya kerĩ nĩ ya ũkĩ. Ũkĩ umaga njũkĩ-inĩ, na njũkĩ nĩ wonaga ũrĩa ĩkĩo ĩgĩetha, na yetha yoka yarehe ĩkarangĩra. Kambuni no ũthũe mũthenya na ũthake na mwatũ mũndũ mũgĩkwa nĩ kũhana ũguo, ũgathiĩ ũgetha ũkarehera family, ũgacoka ũkarangĩra kĩu warehe na ũkarangĩra family yaku. Na ũngĩkenda kũmenya ũmũthĩ your sister atinde akĩrumwo, your sister atinde akĩruma your wife, mũkaguo ka auge atĩrĩrĩ, reke tigai ũguo, ithe wa maina nĩ egũka. Wakinya hwainĩ your sister mũkaguo akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndenda warie na ng'ania na ciko wanyu, niĩ ũmũrie nĩkĩ niĩ animĩte akĩte akĩte. Na tondũ ngĩaga kũmenya kana nĩ mũkaguo uma na ngoma rĩ, uma na bunjo ciake rĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ta njĩra we mũkwambĩrĩria ha. Agũta, we ũtarĩ na ũru, akwarĩ, coka wĩte your sister. Tondũ ũyũ rĩ, ndagatiga gũtuĩka your sister, na ũyũ ndagatiga gũtuĩka mũkaguo. Wĩte your sister, mũrie atĩrĩrĩ, mũthoni witũ nĩkĩ kĩna thĩna, tondũ nyina amũina na complain mũrumanire. Rĩu nĩ ũkũmenya erĩ nĩ uma na caitani ciake cia kũgia ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũcio nĩ akena tondũ amenya nĩ wamũhe security na nĩ amenya ena nĩ well protected. No nginya kũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nduma na kanua, we ndũngĩrumanire, mũtumia ũcio no akue nĩ depression. We na my sister no wagũka. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩ aga kĩrĩa oima nakĩo. Tareke ngwĩre kambuni. Ũmũthĩ ũngĩkora tũtirĩ na atumia kũu studio, kohe rũmwe nĩ ingĩakũhe ngerekano. Ũmuonie biũ atĩ nĩ ũkũmũhe protection. Tiga mbia, niĩ ndakwenda, gũtirĩ nginya ngi ĩgagũtamba. Niĩ ngũkũhe security, reke ngwĩre. Ngai, niĩ ndĩthiaga ngũrũgamĩrĩri waku ndĩ na mahiga. Ũguo. Rĩrĩa njikarĩte. Ĩĩ, ũrĩa wa gũcogotha ũguo, ti ũguo. Ona nyone akorwo ũguo hũgũra kũrora rĩngĩ, nĩ rĩa mũtwe. Mũtumia ũcio no oke mũikare nake, no mũike ona atauma wĩra. Tũmende mũtumia wothe nĩendete security. No ngori ya gatatũ rĩ, yarĩ kĩgwa. Na nĩkĩo mũthuri ona ena mĩaka kĩ na akuĩrire kanitha ũguo na agakua na taitũ rĩ, ĩgaganyũragwo ũguo ciara akĩrutwo rĩ, mocarĩ rĩ. Nĩ tondũ nĩaregire nongorio ya gatatũ ya kĩgwa ya mũratina. Kĩgwa nĩ kĩrĩ marũngo. Rĩu mũthuri nĩakinyaga akona atĩrĩrĩ, irũngo rĩrĩ ndĩrĩ, rĩreke ndĩgae. Na nĩkĩo athuri a tene matiakoragwo na macira. Ciana cia athuri a tene itiarũagĩra mĩgũnda. No rĩu mũthuri akua ategaĩte. Mũthuri ũcio akinya irũngo rĩ, etaga atumia ake othe na ciana ciao. Kagonda akiuga atĩrĩrĩ, kuma rũĩ kwambata nginya harĩa mwembe-inĩ nĩ gwa Kariũki, kana kuma rũĩ kwambata nginya harĩa twacinĩire makara, ĩĩ mwena ũcio nĩ kwa mbarĩ ya Wanja, mwena ũyũ nĩ kwa mbarĩ ya Nduta. Githĩ ndagaĩra atumia ake erĩ? Rũciũ rũrũ ũngĩathiĩ kwa mũthuri, kwa mũtumia uge atĩrĩrĩ, ũkai na mũcemanio wa aciari na ciana ndũikaragwo hatarĩ kanyama na ti mbuti ya mbucĩrĩ. Aca. Ya gwĩthecera. Ĩĩ, mũciĩ ũtũ magongona maya mothe rĩ, mũthuri ũcio rĩrĩa angĩthiĩ akue rĩ, ciana icio nĩ imenyete. No rĩu kũrĩ ũngĩ ũrataima ithe akue tondũ hihi wĩna mbia kana na ũhoti ũngĩ, anjie kũgia aya ariũ a nyina na arĩa nyina amatunye mũgũnda. Na niĩ ndĩ ũndũ ndetagĩra mũno. Mũirĩtu akorwo wĩ mũhiku rĩ, Tiga gũtwara andũ brother ciaku igoti-inĩ ũgairwo mũgũnda. Mũgĩkũyũ ndaringaga maringa merĩ. Mũgũnda ũcio ũkũgairwo nĩ igoti ma waheo kaburi. Mũgũthira na ciana ciaku ciothe. No na ũngĩgacoka mũno mũno gũikara kwa mũrũme guo rĩ, mũhĩtanie tondũ rĩ mathiaga magakĩgarũrũka rĩ, ũre ũcoke kwa andũ anyu rĩ, inyuĩ brother, ririkanai ũcio nĩ thakame yanyu, thigira wake wĩ kũu. Mũhei wako. Ona mũthuri mũgĩ nĩamũheaga handũ. Mũthuri ũcio akoigaga nĩguo ngugaga rĩ, akĩgaya ciana ciake nĩoigaga atĩrĩrĩ, na kũndũ gũkũ rĩ, kwĩna ĩka ĩmwe ya airĩtu. Mũndũ ũngĩ kana gũikara kwa mũrũme rĩ, ndakanoke ũkũhaya gũikara. Nacio ĩka ici igĩrĩ rĩ, nĩ citũ na nyũkwa. Na ikarigia na ũrĩa ũgatũtungata. No kama mũiga nĩ ciau. Rĩu mũndũ wothe ateng'eraga gũteithia nyina na ithe, kũmarora, kũmandĩkĩra andũ a wĩra, kũmakenia, thibitarĩ, ndawa, ndũ, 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 nĩgetha akarigiana hau. Nake ũrĩa ũtamũtungataga rĩ, angĩkoya rũhiũ kana athiĩ igoti-inĩ auge na niĩ haha harĩa ha baba nĩtũkũgaĩrwo rĩ, mũtikamũime, mũgaĩrei. Akĩrĩ kaburi mwamũhe. Obvious. Anjia mangũ hau rĩ, egũthiĩ athirĩte athirĩte. Na ũngĩkona mũndũ ũranjĩrĩria gũthĩna, mũndũ arĩ na indo ũranjĩrĩria gũthĩna, wĩcirie kerĩ. Athiaga gũthĩna kũu akamũteragĩria kaburi. Ngwĩra ũũ kambuni itũ itana conclude tondũ ndikwenda kwaria mũno. Tondũ ndĩrathiĩ igongona. Kambuni mũndũ wothe, mũtumia wothe, mũndũ wanja wothe, mũirĩtu wothe wanaruta ihu. Tawoneka atĩa? Wanaruta ihu. Waneka abortion. Tiga ko miscarriage. There's difference between miscarriage and abortion. Atĩ nĩ nimwe ndetwarire ndĩyendeire. Good. Ũcio wathire eyendeire rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo abortion. Na ti nyingĩ thikũ ici. Ah, ti nyingĩ ũragĩkora mũtumia ũmwe rĩngĩ ena ithathatũ. Ena abortion kuma mũgwanja. 11. Rĩu ũcio nĩ ũrĩa rĩu nĩ ta virgin. Naramũria, naramũria kũra, na ngwa nĩ kũ flash. At least nĩ 11. Serious. Na, no kũ flash niĩ flashaga. Ndonire ngaciara ndahika officially. Ona mũthuri wakwa nake rĩ, niĩ ndagire kũmũ trust. Ndauge ndĩmũciarĩre kamwe, tũtũ tũngĩ nĩ kũ flash. Wathiĩ kũgeria gũciara. Na Ngai wona wathiĩ hau ũrĩ atĩ atĩ ũronie nga kĩhiki kĩhana, atĩ nĩ wahikanĩria, ũrĩgĩra nditi kayore. Okorwo mĩte kũromwo. Maheni. Ai? Atĩ aingĩra nayo. Atĩ ũgĩe mwana. Wĩiga ũbira Ũrĩonaga twene. waingĩraga na atĩ aingĩra nayo mbaũ. Ũrĩonaga twene. Ĩyo nĩ kwa offside. Ĩyo rĩu ũrauga rĩu mbaũ. Waingĩra nayo nĩ offside. Na waingĩra kerĩ red card. Na nĩkĩo ngwĩraga ũũ. Na nĩ twathomire hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ ngĩkwĩra ibuku rĩa maũndũ ma Alawii ithathatũ mweri wa 25 yugaga gũtirĩ igongona rĩa bata ta igongona rĩa mehia. Igongona rĩa mehia nĩrĩo rĩambagĩrĩra. Twanyitanĩra? Ũngĩruta igongona rĩa mehia, in fact maũndũ maku ma mangĩ mothe nĩ marĩagĩrĩraga, nĩ marĩkinyanagĩra. Ndĩna andũ aingĩ mũno arĩa me nja wa bũrũri. Ndĩkauga igongona gũkorwo conclude nako njuge atĩrĩrĩ, magongona rĩ nĩ spiritual. Obvious. Na nĩkĩo tũhotaga kũrutĩra andũ tondũ ndĩna message nyingĩ mũno itana time ya gũkuonia cia andũ arĩa me nja wa bũrũri arĩa tũrutĩire magongona kwanja andũ a maratathi. Mũndũ ena thĩna wa maratathi, mũndũ rĩngĩ atigire mwana wake gũkũ agĩtuĩka mũrebi, atigire mwarĩ gũkũ agĩtuĩka oko wa jahazi. Mwarĩ nĩwe Kĩguna njeci. Ĩĩ, ai mwarĩ, we. Gĩtikagia mateke. We, niĩ mũndũ angĩtinda hau akĩngia, niĩ mũndũ angĩteceka ndĩ gũkũ. Kũinwo wa ngoma. Karĩa atĩa gũkũ, karĩa, niĩ na ningĩhetwo tũhũ ndiheane. Guoko kũrĩa kũheanaga. Nĩkuo kũrathimagwo. Weka wega. Nĩ kũgũrũ, na gũtigwo ta kũgũrũ. Atĩ weka wega rĩ, nĩwe weĩka. Niĩ nyendaga kwĩĩka maũndũ mega. Rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩyo nake nyina kũrĩa rĩ, athire mbarabu-inĩ. Oh, yeah. Ehang'irie-ĩ. Oh, yeah. Mũciari arutire mbuĩ nginya maniũrũ mwana athome. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ guo rĩ, no athiĩ ahũrĩtwo ta huko ũguo, anyitĩtwo kĩande ũguo nĩ mũndũrũme ahumbĩrĩtie mũkonyo wothe. Na ũngĩkona mwana waku agĩthiĩ njaga, ũcio na roho wa ũmaraya. Ũguo mathiaga mahumbĩrĩtie mĩkonyo ũguo. Nĩyo nguo ng'ima yaga o ya kũhumbĩra kabati kau. Ecoke ekĩrwo ĩngĩ nguhĩ mũno ciatũra ndangĩikara thĩ. Ecoke gatha mwĩrĩ wothe expose age ũrĩa ahana. Ũcio acio matihikaga. Na ndoka next program nĩngaria topic ĩyo. Ndũkarakare, ndũkarakare. Thank you. Acio rĩ matihikaga. Na ona mũndũrũme nonga mũndũrũme nake ũhana wĩ roho ta ũcio ũgũthiĩ kwĩigĩrĩra kanyamũ ta kau kana mũndũ mũka ta ũcio wĩhumbĩte ũguo. Ona mũtumia mũnene ehumbĩte ũrathoni na mwarĩ taguo. No nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ he ũrĩa njugire ngĩanjia, nĩ tondũ he kĩgongona kĩaragia kwao. Kwao angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũmaraya, cio ũguo nĩguo arĩ, mĩguo nĩguo arĩ. We nawe nĩguo rĩ, mwarĩguo nĩguo rĩ, na nĩkĩo ũrona rĩu mũirĩtu na nyina nĩ maratunyana mũndũrũme. Ĩni. Nake mũndũrũme akauga atĩrĩrĩ, "Ĩ, ũgĩo na mahira. Wona ng'ombe rĩ, ana kamũkwa rĩ." Niĩ ndakorire mwendia na niĩ ngĩgũra. Ĩni, ũgĩkora ũngĩkua ngũkũ rĩ, kora ĩna tũcui rĩ, na ũkĩrĩ na gacui rĩ, thĩna waku ũkĩrĩha na indo ciothe ikĩrĩ o mũciĩ. Rĩu mũciĩ ũcio ũkagĩa kiura, ũkagĩa kiura, mũciĩ ũcio ũgakorwo ũthũkĩte atĩ rĩu rĩ, rĩu rĩu mwana mũkera atĩrĩrĩ, ũigua mũtumia akĩhana mwarĩ, yani maciro ciro mabibi ũkaminya mũthuri mamu sasa mimi ningefanyaje na alikuja na hukua hiyo siku huko ulikuwa umeenda sasa nilikuja akakukuta angelala hivyo angelala hapo sasa na wewe mam ndugacokere mau ti mega. Rĩu atĩ ũcio ũhoro nĩwathira. Rĩu nake mũthuri akauga atĩrĩrĩ, nĩkwe ngũcokerie guoko ĩ, yũmba kana kĩrĩa ĩrĩte. Njĩtagwo Apostle Wamũhehu, thank you so much. Niĩ ndĩ mũruti wa magongona na njaragia ũguo waigua ngĩaria twĩna ngoro theru. Niĩ njĩraga andũ ke ngũgaĩra roho ta wakwa ta ũrĩa Daudi, Elisha agairwo nĩ Elija. Ngũtigĩre nguo yakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũhonokia ta magongona, magongona ma ũndũire. Tũcoke ũndũire, ũndũire, ũndũire nĩguo Ngai, Ngai we mwene etagwo ũndũire, na nĩwe woigire na ciugo icio na kanua gake thĩinĩ wa ibuku rĩa ibuku rĩa Thama 3 mũhari wa 13 na wa 14. Ũthome hau nĩ ũkũigua Ngai ũrĩa augĩte we mwene. Ũthome kũrĩ Akoherethu 1:9 yugaga maũndũ maya mothe twĩkaga nĩ ma ndũire, nĩ ma ũndũire. Na rĩu twokire tũkĩrwo nĩ mũthũngũ tigane na ũndũire. Ta reke nguhe karũgano kamwe itanarĩkia. Kambũri ugaga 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 Waing'anũ. Waing'a nĩ mũthuri ũho watũmĩtwo gĩthĩi. Waing'a rĩ, Waing'a nĩ kũndũ gwĩtagwo tũmũtũmũ. Tũmũtũmũ gũtiĩtagwo tũmũtũmũ. Gwetagwo tũtĩri tũmũ. Nĩ mũthũngũ oigire tũmũtũmũ tondũ ndangĩahotire kuga akiuga tum tum. Kwarĩ ndagĩtarĩ wa habo wetagwo Waing'a na athondekaga mĩrimũ yothe. Rĩu rĩ, mũthũngũ oka akĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ngũgĩtondũ ndĩrenda kũmũ convince haha ndĩmũingĩrie Jesũ-inĩ na ndĩmũingĩrie ũndũ ũyũ wa ũkanitha. Mũthũngũ ũrĩa orire rĩ, agĩthiĩ Ngeretha akĩrehe nguo mbĩrũ ng'ima ciena mũrimũ wa mũhare. No Waing'a ndonete mũrimũ wa mũhare, ũguo ndarĩ na ũgĩ wa gũthondeka mũhare. Rĩrĩa okire mũrimũ ũyũ nĩ gwĩthũa, nĩ gwĩthũa ũrĩa mũndũ arethũa rĩ, athire akĩmethera mũnyũ hana coka Aka, rĩu akahaka mũndũ, ithe wakĩhaka andũ akĩhunyũka, no andũ matiraho. Rĩu mathiĩ makora mũhĩndĩ mũbĩa harĩa rĩ, nĩ wamwĩraga atĩrĩrĩ, wahunyũka atĩa kauma kwa Waing'a? Tondũ ndwagĩthiĩ ũhunyũkĩte, nĩ wahakwo tĩri, nĩ wahakwo mũnyũ nĩ Waing'a. Rĩu we wathiĩ kũrĩa ũhunyũka, wathiĩ atĩa woka ũhunyũkĩte kauma kwa Waing'a? Ũngĩona ũrĩa ũhunyũkĩte uma kwa Waing'a. Auma kwa Waing'a. Rĩu rĩu makĩnjia kũina wahunyũkĩte ũkiuma kwa Waing'a. No nĩ mũndũ akora, ah, Waing'a nĩ caitani. Ai, ai, Waing'a. Waing'a Waing'a ndarĩ nĩ mũthuri caitani. Ona mbarĩ ciao iria ũkuona rĩu. Actually Waing'a ti caitani. Rĩu rĩ. Ngwĩciria nĩ mĩtugo yake yakĩhanaga ya caitani. Aca. Nĩ ũkoigire nĩ rĩtwa thũkĩirio nĩ mũthũngũ, nĩ tondũ weragwo wahunyũka atĩa kauma kwa Waing'a wathondekwo warema. Waing'a gĩũke wĩigua wĩ mũciĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 18 Zero se- 68 76 76. 07 18 68 76 76. Thiĩ YouTube yakwa, subscribe YouTube, andĩka wa Mũhĩu, nĩ ũkuona video nyingĩ mũno na mataro maingĩ mũno na ithomo nyingĩ mũno. Rekei mĩciĩ itũ ĩrũgame, rekei matuone ciana cia ciana citũ, rekei tũtige gũkua na ihenya. Roho wa thĩna ũkaga kwanyu nĩ ũndũ wa kũrega magongona. Harĩa waregire magongona ho nĩkĩo watũra ũrĩra mathĩna, watũra we nĩwe ũhũthagĩrwo, we nĩwe ũheo nginya cibarũa cia kũhũra nguo, nginya nguo ingĩ ciĩ magigi. Tongĩra njĩra atĩ athire gũtanduka kamwe gagĩtarũka, nginya mũcara akĩtinio, na gũhũra gathere no mũcara ũgĩtinio. Ona ti gũtarũka ngũcia nĩ gũtuĩka, nĩ harĩ ingĩ ikoragwo cihana tũrũrigi. Rĩu rĩ, Angĩakanyitire ona kĩre. Kau nĩ gũkundĩkwo gakundĩkagwo. Rĩu rĩ, thank you so much. Hũra thimũ nĩ tũkwaranĩria. Niĩ hũrĩra thimũ hĩndĩ yothe nĩ tũkwaria. Na ũngĩ ũraigua ndiri ya thimũ ti kũignore, thimũ yakwa ndĩoyagwo nĩ secretary, nĩ ndĩyoyagĩra. Ona inyuĩ mwĩ diaspora Ngai amũrathime, na nĩ mũĩ tũtũranĩte na inyuĩ. Video ĩno woya ikĩria ũcio ũngĩ. Ndũramwĩkĩra nĩgetha ũni promote, ũramwĩkĩra nĩgetha ũmũteithie na rũciũ rwake. Ngai witũ amũrathime na subscribe channel ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ĩkoretwo ĩ pulpit njega mũno itũ na tũgakena, na Ngai nĩ atũrathimĩte. Ithuĩ tũrĩ ahoi, tũretĩkia Ngai, ndĩ mũtungatĩri tũtagwo Apostle wa Mũhĩu, na woka na kambuni nĩ mũkũrinũ, tũrutaga magongona twĩ rungu rwa gĩtina kĩa Ngai. Hatirĩ andũ tũhũranaga na ũndini, tũtihũranaga na kanitha, ona niĩ ndĩ nayo, na nĩkĩo tũkenaga nĩ tondũ wanyu. We nĩwe ũtũmĩte tũkorwo haha, thuruarĩ ĩtwaragio nĩ kĩbungo. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Njigua ĩ matũ na ndindĩkwo ĩ magũrũ. Topic ĩyo ĩngĩ kana program ĩngĩ twaugire gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga kĩrĩa kĩrĩaga mũciĩ wao. Na o ũguo noguo gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga kĩrĩa gĩtũmaga mahĩtanie na Ngai wake. Na ngwĩraga nĩ kũrĩ mahoya ma andũ othe, nĩ kũrĩ mahoya maku na ciana, nĩ kũrĩ mahoya ma irio. No ndagĩka ya mũico no ũkoraga he handũ wehingĩra rĩu ningĩ wĩ wiki. Ĩĩ, tondũ kũrĩ ona maũndũ maku we. Ĩĩ, we nĩwe ũĩ nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ciana ciakwa citikanarũmĩrĩrwo nĩ maũndũ maya. Nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha maũndũ maya marĩaga gwitũ mathire. Na nĩkĩo ngwĩraga o mũndũ na wĩra wake. Wamũhehu akaheo wĩra ũcio, niĩ ngaheo wĩra ũyũ, nĩ kwĩna mwarimũ, kwĩna ndagĩtarĩ, na andũ aya othe marehetwo nĩgetha ithuĩ tũhone ngoro citũ ona meciria. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Asanteni.